Thukuru ira higiro schools are closed na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩ ona nginyagia population thĩinĩ wa matũra maitũ rĩ ndĩraiguĩka ĩ njũru ona nĩ gũtuĩkĩte very jovial it is true na the Christmas mood is knocking it is knocking ona matukainĩ rĩ nĩ mambĩrĩirie gwĩkĩra nginya tũ Christmas tree tũrĩa twakagio na karigi amenya karigi kau gacoka gũtuĩka gegaika kĩndũ machi no rĩrĩ nĩ kũrĩ rĩu gũkũ uptown arĩa magũraga Christmas tree ĩyo ya gũthondekwo na gũkũ mũciĩ rĩ matiendaga gwĩkĩra tene kendaga gwĩkĩrwo hau kĩndũ mweri-inĩ 23 no nĩ gĩcami kĩa mũcaipurasi na kĩo makĩomĩrĩria ta thikũ ithatũ rĩ harĩa ndũgĩtũraga mbaruni na mbaruni ciaigĩrĩrwo hau rĩ citicokaga kwenda kũgiũrwo itiendaga gũthakio kĩratũ nĩ nyikare hau tondũ naguo Cyprus rĩ nĩ ĩrĩ tũ pricks tũmĩigua tũnini mũno rĩu rĩ mathukuru ndũmekũhingwo rĩ gatagatĩ ka andũ angĩ aingĩ arĩa mahingĩte rĩ nĩ ciana cia nursery school preschool nĩ marahingire instyle PP2 we are exaggerating bwana atiriri mugikuyu no okay njuguna ni wega gukenerera success ya mwana na small achievement ushikenerere no kenerere small achievement in big ways na ona makeria ri you see gukenerera ku extremely gukaga na riri you have never experienced such a thing ni tairua ri ya mwana wa mbere one ni ka excited na no ri ukaga na kaguo yake ho ri anyina agitwo kanyei na ndaramenya ka murio ni akauma kou kwanja kaya marathi kũruĩra kanitha-inĩ rĩ nĩ aiguĩte mũgĩkũyũ augĩte atĩrĩrĩ mũruĩra kwene ndomaga rĩu rĩ otoguo rĩ monaga irua rĩa mwana wa mbere rĩna excitement rĩ na no harĩ kaguoya kaingĩraga mwana ndakanyuithio thigara it is yet another thing ĩkoragwo ĩna guoya mũno gatagatĩ ga aciari njũguna tarumuna we harĩa wathire kũruĩra rĩ mamu wanyu ona ndarĩ na ũhoro nawe ona ndamenyaga ciaruĩte kũu mũciĩ nginya gũkariganĩra ona arĩa marĩ mbere matiaririkanaga ka kwarĩ irua unlike niĩ rĩu kuona rĩu niĩ niĩ harĩa rĩu ndakinyĩre rĩu nĩ ngũrua rĩ ona gwitũ nĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ na mũtikae kwĩrana mũndũ enda gwamenyeke ataruĩte enda ũmenyeke rĩu nĩ aruire mamuwanyuakenete mũno nĩ atuĩka kanyei na nĩ kwarĩ na kaũthiri kũu na rĩrĩ sister ciakwa citiandoraga wega maitho kwa maitho anga nĩ cionaga ta ngũkua angĩkorwo ũkorwo na kaguoya o kau na nĩ wanenehire rĩu no ngũimanjini wauma class 8 ũrĩa wahanaga ona ukorwo agiginyanagi bi waigua nĩ gũthiĩ kũrua tondũ wenda kũrĩra na nĩ wana kũgiginyania ũgeka kaũndũ ũngĩ imagine the excruciating pain na kumĩra rĩrĩ mũgĩmbĩ gũkũ tũkai kwĩ riũa na kamũkia karĩa gatwaraga bi nene rĩu rĩ that is now for the first time it is for the first time atĩrĩrĩ graduation ya twana tũtũ tũnini rĩu rĩ PP2 oi nyina wa burayo nginya waringĩ kana thari na wahuhĩrĩrio atĩ nyina wa burayo wahurutĩrwo kĩ mwana gũthoma mĩaka ĩrĩ ekĩrwo gathũmbĩ gakobia kanyinyi atĩ rĩu tondũ nĩ wamũra okĩte na kagaũni rĩu nĩ wamburĩki warĩra wamburĩki daũni tũgũkuaga kũu tũgĩkũhuhagĩrĩria atĩ nĩ gĩkeno nyina wa Jideni gwake mũciĩ rĩ agacokanĩrĩria itũũra atumia itũũra makũngũĩre njorua ya mabuku na Jideni ũyũ rĩ kĩrĩa arekire kĩnene rĩ no kabaringira kũnyua cũrũ ũkoma thaijanya nĩyo yatũma ũgwe
Through hills and valleys. This one is Eugene. Atigirwo ni ngari bathi ya thukuru nitamenya ndereba ucio nikiarite jide ni agitigwo ni ngari ndakwira mwana uyu aumire haha agithie takriban mita magana matatu nikio ndilaugire igongona riri no nginya muke tukugwire nogato mabali no yakugira ndu gicha Nikos. Naguka. Naguka moke. Mamu kire jorua ya mafuku. Amiet? Well, niwe ya kukene ya hili. You see, mwana yege ya motivation nine, ne? Hedia ako guwe eko na kauduka nini. But you are exaggerating. But this one is too much. Buy a cake? Yes. Atiriri. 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 Kana. Kana karathugumira gauni na nigakunegero microphone nigakunegero microphone nigera getwo ni MC goke ka hetu tutwa standard the two encouragement how not to fail no it is being overdone. No, we are exaggerating too much in the graduation. Atiriri, kana ga pipi tu. Kana ga pipi tu. Naga koma ga daigalate ga gokeru wa gadu gume. Niwe ga kagulire ga kuo. Kagulire ka atu. Konye nige ka vega. It is true. Kagulire ga keki. A small cake for the nuclear. For the nuclear family. Iu keki ya gorofa inya ginya wita gilea hito gile. Atiriri. Kana ngiru ugifanga ati gatirie keki nda ya gugakira achievement ya Karen atiriri so wigi sadi uraruto oro morani oke zimamani ama elimanga kombori ya garden so ole so waka ile tukalia ga so hili Ma non lo so, ma che vuoi? O mola di Natodo, ne ha mamma, ma che ne vemo la morini? Ne merito moca ma che era un po' morini, quella di Macquia, e la rimava male. Moca graduation. No. We are exaggerating things. Try exaggerating. There is nothing wrong. Atirodomoru, no ona nigiri. Don't spend too much. You see, Mugweto atiriri, ati it has been through hills and valleys. Mugweto siori, it is too early. Atiriri. Okay, if you have a kowe na degwore da tuke tuliri, no vega, iona ugekona kafuriure da tuke tulumanere, nituguka. Nuri urabu ukiria liri uhali wa tumaneria fiyo. WhatsApp group na topule G. No.